Wĩ mwega mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, karibu sana. Ũyũ nĩ mũciĩ witũ na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Ndĩika ndingĩhota no nĩ mũnyitagĩrĩra mũno. Thank you mũno. Thank you my subscribers. Thank you. Nĩ mũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Na nĩ wega ũgagĩ-share na mũrata waku na nĩguo nake atuĩke wa gũ-subscribe. Nĩ mũrũmĩrĩire rũgano rwa kana gaka. Kana gaka ndakarutire Kamuru, ge kahũre mũno nĩ mamu wao. Na rũgano rũu rwako nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra. Nĩ tũrathiĩte gwa cũcũ wao na in fact nĩ ndĩreciria no tũteithie cũcũ wao. Mwana ũyũ nĩ ekwenda gũkorwo na handũ ha bamĩrĩ. Nyũmba ĩyo ya cũcũ wao rĩ, tũngĩongerera karumu kangĩ rĩ, nĩ ũndũ wa John rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega. Na nĩ ngũkorwo ngĩka atĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkĩra namba ya cũcũ kwanja ũcio ti cũcũ wa John, nĩ maitũ. Ĩtiguo? Nĩ maitũ. Nĩ maitũ, nĩ ngũkorwo ngĩkĩra namba ĩyo ya maitũ tondũ kana gaka nĩ kendete maitũ wao mũno nĩguo kagĩe na rumu hau. Kĩi tũrute wĩra wa Ngai. Kĩheo nĩ muoyo. Kũgerera mwana ũyũ no ũkorwo nĩguo mũciĩ ũcio ũkarathimwo, tondũ ũyũ ahana tarĩ we Joseph wa mũciĩ ũcio na ti ahana nĩwe, na Ngai nĩ ekũmũteithia mũno. Na rĩu ngwenda tũhoithie Monica. Haya, mwega mũthikĩrĩria wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, mũthikĩrĩria witũ mwende. Nĩ wega, niĩ njĩtagwo Monica, njĩtagwo Pastor Monica Mwangi na ndungataga na kanitha wa Kingdom Pillars kũrĩa Mirĩma rungu rwa mũtungatĩri Mercy Nũngari. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno tũrakorirwo na inyuĩ ya John. Nĩ ĩrarĩ thabarĩ nditũ na nĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atũkinyĩria kwambĩrĩria nginya ona haha tũkinyĩte. Tũgĩre Ngai nĩ wega. Jehova Ngai, ithe wa maroho maitũ, tũroka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkũũria nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mahinda ma Mwathani, ona nĩ wega nĩ thabarĩ ĩno watũheire ya kwambĩrĩria Jehova Ngai. Thabarĩ ya mũtũrĩre wa John ona gũkinya haha akinyĩte nĩ ĩrarĩ nditũ Mwathani, no nĩ watũhe kũhotana mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega Jesũ witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kwagĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ona makĩria ona mũciĩ ũyũ tũikarĩte Mwathani. Nĩ twauga nĩ wega baba witũ nĩ ũndũ wa kũmahe ngoro ya gũtwamũkĩra ona gũtũkinyĩria mahinda ma mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩ twahoya mũtũrĩre wa mwana ũyũ baba witũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake Mwathani, na nĩ kĩambĩrĩria gĩgũkorwo gĩ kĩega na kĩambĩrĩria gĩgũcenjia mũtũrĩre wake ona wa mamu wao na ciana ciao mũthamaki ũrĩ tha, ona maitũ wao Jehova Ngai. Twamũtiga moko-inĩ maku Mwathani, baba ũcoke wa kũmũrora na kũmwĩkaga wega. Reke rĩrĩa tũgũceraga mũciĩ ũyũ Mwathani tũgakorwo mena thayũ Mwathani. Ũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani, na makĩria ũtungata mwega. Mahe gwathĩka baba witũ, mahe gwathĩka mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha ona matigatuĩke gĩtango kũrĩa tũgũtigĩra mũthamaki ũrĩ tha. Nĩruo tũgĩmũtiga, no Jehova Ngai twamũtiga moko-inĩ maku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twaririkana ũtungata wa mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ũtungata ũkoragwo na ũtungata mũritũ mũno, na ũtungata wĩ haro nyingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũthamaki ũrĩ tha, no nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, nĩ ũndũ nĩ ũmũheaga hinya wa gũtobora, na nĩ twamwĩtĩria hinya mũkĩru na hinya mũingĩ, ona gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩa guothe arĩthiaga mũthamaki ũrĩ tha, ũkamũheaga gwĩtĩkĩrĩka tondũ gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo kwega mũthamaki ũrĩ tha igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ twahoya gũtongorio na kwendwo nĩwe baba witũ, ona twahoera aciari mena ciana Mwathani, baba witũ tweherie thagathago cia kũmena ciana citũ na gũcihũra baba witũ, nĩ ũndũ wĩna hinya na ũhoti mũthamaki ũrĩ tha. Tũhe wendo Jesũ witũ, ũtũiguĩre tha na ũtwende, na twĩtiganĩrie moko-inĩ maku Mwathani, twĩre matũtara kwĩrwo nĩ ũmooĩ na nĩ wega-inĩ waku na mũciĩ Kristo twacokia ngatho. Amen. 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 Rĩu nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho mwĩroreri witũ nĩ ũndũ John rĩu nĩ gũkorwo agĩthiĩ thukuru, nĩ gũkorwo akĩhona o kahora. Ũhoro ũcio wa kũhũrwo nĩ waingĩrire mũno mũtwe-inĩ wake, na no ndĩretĩkia atĩ mamu wao nĩ ekũgĩa na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria ũrĩa angĩ bond na mwana ũyũ wake.
acokie wendo wa mami harĩ mwana ũyũ. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa comment cianyu, mawoni manyu ciothe nĩ tũrũmagĩrĩra na tũgakĩgeria. Gũtirĩ hĩndĩ andũ 5 10, gũtirĩ hĩndĩ andũ kuma 5 10 mangĩona woni ũhanaine. No mũhaka hakorwo hena gĩtũmi. Nĩ maugire mwana ũyũ tũtikambe kuona mamu wao, noguo nĩguo kũrĩ. Onake mwenyewe ndangĩtĩkĩra. Okorwo rĩu gwĩ trauma, okorwo gwĩ trauma ĩngĩ John angĩgĩa nayo nĩ ya gũcoka kwa mamu wao. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ one day nĩ akahona na nĩ magacokanwo na macokie wendo wao. Sawa, John nani? Karanja. Karanja. Nice to meet you. Karibuni. Sawa? This is your mom. Umependa huku? Yeah. Umependa huku? Yeah. Uko aje? Uko smart. Okay. Kwa bidii. You be a good boy. Hi, Vivian. Yes. How are you? With your brother, your new brother. Sawa? Msome kwa bidii. You be good boys. Sasa pia wewe utakuwa na vitabu yako. Yes. Now you have. Na wewe sasa uko na mama wengi. Hebu pewa, chukua vitu zako. Uende uonyeshwe na auntie unaweka wapi. Sasa uko aje? Poa. Unaitwa nani? John. John nani? Karanja. Karanja. Karibu. Sasa John amekuja shule. Ako shule. Let me introduce you and let you people. Yes. Oh, Karanja. Karibu. Yes. Aje. Hapa watu wachapagwi because we John, nilikutoa kwa mamu kwa sababu anafanyaga nini? Hapa huwezi chapwa. Hakuna mtu anachapwa huku ni kusoma. Unapewa simu unasalimia mama, si ndio? Ati? But wewe Usifanye makosa, si ndio? Wewe ni good boy. Si ndio? Sasa ni makosa kama gani? Hapo unaweza fanya makosa kama gani? Hapa ni kusoma. Umekuja kufanya nini? Ukivuka shule na kukuji? Mama na kukujia? Ama mimi na kukujia? Si ndio? Siwe ni good boy. Ukinimisi unapiga simu. Unasikia kufagia shule? Utafagia, unakuwa unafagia. Unaona unatoka shule unafagia. Uko na miaka ngapi? Ukimaliza utaenda kufagia. Wewe unafagia, si ndio? Unafagia pale. Mwana ũndũ ũcio nĩ ũramũgia wa kũhũrwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo mũtwe-inĩ wake. Nĩ ũru mũno. I'm saying, you know the story. It seems that thing is affecting him. Huku hakuna kuchapwa, unaenda shule, you are smart, unasoma. We, huo ni mzungu. Ushawahi ona mzungu? Sasa you have another mom, mzungu. You have how many moms? Mama John, mama yenu. Na huyo mwingine? Huyo mwingine? Huyo mwingine? Na mimi? Mamu Hesh.
Tuhesabu, uko na mama wa kwanza ni wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Okay, say hi to my followers of Githurini. Githurini, say Githurini. Githurini. Githurini kia Nungari. Oi, Githurini kwa Nyongari. Yani it means chest, at the chest of Nungari. At the chest of Nungari. Yani it's like giving them my chest. Like shoulders to lean on. Yes, and you'll be one of them. So guys, prepare. Very soon, I'm going to feature this beautiful lady, Marianne, with her babe, Buzungu, of course, all the way from Switzerland. She must tell us about this big dream. You didn't just wake up like this, boarded an airplane to Kenya. You had a dream. Sindio? Yes, and a calling. And a calling. Who came first, you or the babe? He came first. And were you still married or girlfriend? We were in a relationship. Wow. Somebody was here first. Yes. And then, as they say, the rest is history, and we got married. And here you are. Yes. Marianne is my good friend, guys. Thank you so much. You're welcome. For the support you always give me. Love you, Mama. All the best. Thank you. Tell You them too. soon you are coming. Soon. Tiguna wega. Yes. Thank you. And she's my follower in Facebook. She's Marianne who? Marianne Midland. But people also know me as Wanjiko. Wanjiko. Wewe Wanjiko. Sawa sawa. Ama mama nani? Mama ya watoto. Mama Kamau, Joroge, Wangari, Wanjiko. Ya watoto. Ya watoto mama. Ni mama watoto. Amezaa watoto wengi. God bless you. Thank and you. God bless you. Thank you so much. Yes. Yeah? Haya. Ndakora ciana ngĩtuĩka mwana no ũtuĩke nduma ngũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa umeonyeshwa nini bata Ng'ombe na sungura. oh akakwambia aje? Kaniambia hizi zinaishingi hapa. Si unaona? Utakuwa boy mzuri, mtoto mzuri. We ni good boy. Mi najua we ni good boy kwa sababu hujawahi nikasirisha na hujawahi kasirisha Mama John, si ndio? Nuko kwa shule haufai kupanda kwa mti. Huko hufai kupanda mti. Juu unaweza anguka. Sasa ukianguka alafu uwe na majeraha, kutakuwa kubaya. Onyeshwa kila mahali. Sasa abia marafiki wangu, my friends. Sasa wewe uko mahali pazuri. Abie sasa uko mahali pazuri, utasoma. Abia saseni alafu wape story. Wanakuona. Saseni. Niko mahali pazuri. Siwabia ya kina Mama Jaden, sasa uko shule. Anaitwa Mama John. Mama John na ule mwingine wa huko Kamuru. Kamulu.
ule kijana alikuwa, ule mtoto wake alikuwa anakupea tu vitu. Anaitwa mama je, anaitwa mama? Mama Jaden. Na mama nani mwingine? Na mama Melissa. Mama? Melissa. Mama nini? Mama Calvin. Mama Samara. Wataja wote. Mama Luza. Mama Mose. Mama Miriam. Mama Joey. Mama Suja. Na mama Mary. Mama wote mumetajwa hapo wa Kamuru. Bwana wabariki sana. John ashatupea stori zenu, vile mlikuwa mnamshughulikia, mnampea food, yani that love. Mnasikia anawataja na majina. Hata kuniita for what he was going through. Mbarikiwe sana. Let us be our children's keeper. Yani ukiona mtoto ako na shida, wacha kugojea ati mpaka uite Nugari. Please, msaidie mahali utaweza na Mungu atakubariki. Then wamama, watoto ndio raha yetu. Hata kama tunapitia yapi, show love to your kid. Wewe ndio ulimleta katika dunia hii. Sasa ukimpitishia magumu, do you know, wacha tuachane na wababas. Na sisemi muache kunini, muache tasks za watoto wa babas, no. But mami ni kitu cha maana kwa maisha ya mtoto. Wengine wanateseka juu mama zao walikufa. Kama uko uhai, please show your child love. Hata kama utamdiscipline, don't harm him. Don't harm her. Hora kahora utekunuha. Gwikiraga irema nginya agage gukumiss. Imagine mwana udamisaga mamu wao. Ndari muthenya ono umwe ari auga ni aramisi mamu wao. Kindu amisaga ni kana kao. Tondu kau ni kwa gwiciria aroraga muno. No mamu wao. Tamaka mwana gikara kundu ati riu mami atari ho niguo ndi sawa. Ni twekire cugwa cucu wao. Ngiuga mbae mwana uyu ari ngari-ini. Mahenya ndakae gutigwo. Tondu ni arona mamu wao hau. Nginya tuoka gukwauga ati kana ni ari huragwo surely. Ni uru muno. Mwana ona ahuritwo nginya gatuika traumatized. Ni undu wa kuhurwo nginya akaheha akamaka. Kiu nikio kiuria kia mbere oririe. Atumia rekei twende ciana citu. Ona okorwo ni tukuma discipline, tiga kumuhati handu akaugaga kirema giki ndekirirwo ni mami. Na ndirĩ ũndũ ndekĩte. Mwana ekĩte ũndũ rĩ, hĩndĩ ĩyo no uge nĩ kũiya ndaiyĩte ngĩtemwo. Mwana ũtigagĩra mwana gakũrorera. Kana o kanini karabatara onako kwendwo. Gakorwo gakĩgerera maũndũ maritũ. Gũtirĩ kĩndũ mũtumia tũngĩhe ciana citũ tiga wendo. Wendo. Mwana iguaga aiganĩire. Harĩ athuri twanaria nao kaigua makiuga, ndanaigua athuri amwe makiuga atĩrĩ, niĩ nĩ hoyaga Ngai akorwo nĩ agatukua akanyambĩrĩra tondũ ndingĩenda gũtigĩrwo ciana ndere. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia rĩ nĩ hinya mũno akorwo akĩgereria ciana ruo. Ona atumia aingĩ arĩa matigĩtwo marĩ a ndigwa, aingĩ matigagĩrwo twana makamarera magatuĩka athuri. Ũkaigua nginya mũtumia ũcio nĩ eyimire, ndahikire, ona ndonire wa kũmũhikia, agaikara na ciana ciake. Rĩu rĩ nĩ tũtigae kuga atĩ nĩ depression. Depression ndĩngĩkuonia ũnũhe mwana waku. Ona nyamũ ya gĩthaka ndĩkĩmenyagĩrĩra kana. Ona mũgũrũki ũgũrũkĩte mũgũrũki wa gũthũka biũ mũtwe nĩ hinya mũno hamu mwana. Rekei tũtuĩke a kũmenyera ciana citũ. Mwana ũyũ nĩ agereirio ruo rũnene nginya amakaga akona ta handũ angĩhũrwo. Nginya nĩ aroria, nĩ waigua arauga ingĩkona nĩguo ingĩhũrwo. Ona ndoĩ agĩrĩire kũhũrwo nĩkĩ. Tondũ we akoraganaga na mbara. Nyina wa John tondũ nĩ ũrona video ĩno.
uthondeke muthenya na ti thaa ici mwana ũyũ ambe ahone ũrĩthondeka bond tikwanjia kũria John siku ile uliiba pesa anga siku ile niliambiwa mwana ndũngĩrera na kwĩrwo nĩ andũ ona mũciĩ tũtiekaga nĩ kwĩrwo nĩ andũ mwana waku have time with him na nĩũĩ nĩ wamũhĩtĩirie mwana ũdiscipline gwake endagwo amicaga nyina ta kĩndũ kĩngĩ mwana ũyũ nĩangĩngiĩte mũno akuone no ndarĩ atũgia mwana ũyũ atĩ nĩ arenda kuona mamu wao rĩu rĩ tũgũkiuga Ngai nĩ egũgũteithia na kau kangĩ Ngai agũteithia ũkarere na wendo ndũkahane mamu wanyu ũrĩa wamũtigire agĩtigĩra cũcũ wanyu ciana mũkĩrerwo nĩ cũcũ wanyu we no break that yoke ũrere mwana ũyũ ahinga thukuru bodi nake no rĩu tondũ under counseling sessions nĩ tũgakwĩra rĩrĩa mũkaranĩria tondũ akoragwo ona ũmũthĩ ũyũ mũhat mwana ũyũ angĩigua nĩ egũtwarwo kwao ona no ore na magũrũ mathakĩte na twana tũngĩ twana tũu tũkĩmwĩra nawe no ũgũcokio kwanyu nĩ mwana ũyũ nĩ kũrorire ehithĩte handũ na nĩ kũnjũkĩrwo nĩ kana nĩ egũtwarwo na ti kwene kwao ti wega tũreretwo na mathĩna maingĩ mũno na tũngĩathire ona kwĩna maũndũ mega twendaga gũikara gwitũ koguo Ngai witũ atũiguĩre tha thengiũ mũno mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ririkana ũngĩenda gwĩkĩra nguo njega nĩ wega mũno tũkagĩa na gakuo kamwe kairu ga atumia gakuo kamwe nĩ kega ga gũthiĩ handũ rĩu nguo icio iguaga cia taki nĩ igua andũ makiuga gwĩkĩrĩte ya taki mũndũ nĩ endaga kamwe ici ingĩ tũgatumithia kwa mabundi maitũ no kamwe kana twĩrĩ twa taki ti tũru na nĩ kũrĩ ciĩragwo fake ũngĩenda original taki wear nĩ wega ũcerere Jamure Fashions Kenya makoragwo harĩa Taveta Road opposite Intermark building nyũmba ĩyo ĩtagwo Intermark kũng'ethanĩra ũguo ĩyo nĩyo Jamure na gũtirĩ nguo tangĩona cia ũhiki cia igongona o rĩothe cia ũthoni ona cia mũtumia rĩrĩa agĩetereire maũndũ ma kana magongona mothe ona yaku yothe ya gũthiĩ maruga marĩa mothe ũngĩenda cera nduka-inĩ ĩyo namba yao ĩ hau no kũmahũrĩra mekaga free delivery ona we wĩ diaspora ũngĩenda nguo kwanja namba ĩyo ĩna WhatsApp ũkauga ũtũmĩrwo fashion iria ciothe ũrenda na ũkorwo wĩ Kenya ũkorwo wĩ Eldoret wĩ Naikuru wĩ Nyĩrĩ wĩ Mũrang'a wĩ Mambatha no ũtũmĩrwo nguo ĩrĩa ĩngĩgũkenia aranĩria nao na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na ũgĩkinyĩrio